Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Mwene nyaga Ohora cio nĩ ngũhete no kaheo nginya nĩ baba witũ. Yes. Na baba witũ nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria. Mwena mami na ngĩrĩkia. No makĩria guka witũ nĩwe wandetagĩra mũno. Yes. Koguo ahurũke ũhoro nĩ ngoragwo ndĩmũigĩte handũ ngoro-inĩ yakwa handũ hega mũno. Guka guo rĩu. Guka witũ kĩrumba. Roja nĩ athiaga kũinya akaigania gũthĩnja. Rĩu nake guka rĩu agakorwo hau. Mũtheru agakageka atĩ. Koguo ndathoma na thĩna ũcio wothe ta imagine ngĩona wĩra. No ndĩ na gũkũ ndarĩkia form 4 ndoka na gũkũ rĩu. Nĩ nda behave no wambire na rĩu ndakĩrĩkia ũguo twagĩrĩkia gũgĩthoma tũgĩgĩthiĩ tũkĩona wĩra kũu Kĩrerecua. Nĩ mwambire kũrĩhwo mĩeri ya mbere nĩgetha twarĩirwo ni twarĩhagwo kĩrĩa kĩoneka na rĩu ti nyingĩ batia tũtinyire nyingĩ cia kũingĩta ro no twanga hĩndĩ ĩyo ciarĩ ta mirioni 2. Na rĩu mũigi wa kameme kau akĩigaga gaki aipo no tokiaga kuona irio nĩ ayaga ngui irio cika nyama nĩ tugakoma ukanyeki-inĩ nyama ikahĩtũkio guo cikahĩtũkio igathikaheo tũgui cikĩheo tũgui na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kũrĩ Ngai nĩ mũitaga rũta mũngetheire nyama nĩ tũitaga rũta tũgetheire nyama no nĩ tũroiga atĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Yes. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo mwaita rũta mũngetheire nyama rĩ cigĩtwarĩrwo ngui rĩ hihi mwarĩ nau twarĩ nake Zia wa Kariuki nĩwe twarutaga nake tabarĩra ya hwaĩ-inĩ rĩu ĩrĩa kwĩgangara rĩu ta ya gũkũ twarĩ na MC.com rĩu nĩ ndagĩtarĩ twarĩ na Maseno Ngari nĩ kũhunjagia Maseno Ngari ahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ngũkwĩra Ciano Ngari ũndũ ũcio nĩ wanjũria twarĩ na Njogu wa Wachira twarĩ na Mwaura wa Wanjikũ twarĩ na Gathaiya Dennis twarĩ na Recho wa Gĩthirĩ aimĩte na kũrĩa Eldoret na no nĩ kwarĩ na Mbara 207 ũguo okĩte na Tari kamwethere iratũ twarĩ na nĩ ndauga mzima twarĩ na Mũhĩa athomaga mohoro na kũrĩa Afghanistan Mũhĩa wa Maina twarĩ na George wa Werũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro no ngĩcoke ngĩũria atĩrĩrĩ mwatunyirwo mbeca ta cia mĩeri igana tũngĩkĩaria ũhoro ũcio tondũ na Madam C nĩwe Charity akoragwo marketa gũkũ nĩ marketa wa gũkũ na very true actually ona tũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩu twĩ na ũhoro ũcio kũndũ kũu mwatunyirwo mbeca rĩ mwatunyirwo mbeca ta cigana hihi nĩtuge mũndũ ciakwa nĩ ta mirioni 2 hĩndĩ ĩyo ciaku nĩ ta mirioni 2 hĩndĩ ĩyo na arĩ onacio hano ndoke kũria atĩrĩrĩ akĩrĩ onacio ithe tiguo haya hihi rĩ nginya Njogu kawacira na makaginya Gathaiya nĩ mwana nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ o mũndũ ũcio nĩ atunyirwo ũcio ũngĩ agĩtunywo ũcio ũngĩ agĩtunywo koguo ngona ta andũ 10 rĩ nĩ ta mirioni 10 plus thutha wa kũmũtunya nĩ 20 million haya nĩ ta 20 million tondũ icio nĩ mbeca nyingĩ rĩ thutha wa kũmũtunya rĩ nĩ acenjetie nĩ ekire nacio mũkawa kũndũ tũiguaga Naikuru wa mũrundu no ndĩreciria tondũ akĩrĩ o muoyo rĩ nĩ arĩtũrĩha nĩ arĩmũnengera hihi rĩ na nĩ twarutaga wĩra wega mũno waikaraga kũ hĩndĩ ĩyo gũikara atĩa rĩu harĩa wagĩkomborete nĩguo ũkahoroka kũrĩa rĩ hĩndĩ ndĩkaraga gwa baba na my brother nake baba itu akoretwo aritaya agacoka na kũrĩa gĩcagi mboco-inĩ agĩtũtigĩra nyũmba no thutha ũcio nĩ acokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ ndarenda kũmĩkomborithia haya ngũria kaĩ thoguo ahana atĩa nĩ mwerũ ndirakũria rangi arute ciana ciake nyũmba arenda gũkomborithia nyũmba ĩyo baba twĩrire atĩrĩrĩ nĩ atũthomithia nake my brother graduate Kabarak University koguo rĩu gũthomithio na githĩ ti ũgĩthiĩ ũgagĩethe wĩra nĩ njui hũre hau nĩ akire wega tondũ nake nĩ athiri taya ona eka nyamũ ona gũtirĩ kanyamũ mũramũnengereria tũikaraga mĩena ĩyo andũ aya angĩ nao maikaraga kũ amaruta wĩra nao for example Njogu ya Wachira
Karioko na muthikire uri kana tugeka interview muthikiria wa Kamekwe kwa muigithikio vile diet ya jogu na mwaura ya hanaga atia hihi ndakora twari na indi na yaku oho no tuli okuri ni twari ni ndakora nginya Wanjiku Ciko riku Ciko ru wa jogu mutumia wa jogu na mahikaneirie kou makara mahikania banda kaina matanyitagira guku tondu na jogu ndo wari head of radio jogu ndina marwa korwo no mobairo-ini anyandikiire makunyingata wira jogu riku jogu wa Wachira agatongoria radio yao iyo no kio muratunywo kio athirire Nenda marwa ma suspension akejera ndigo thiwira thiko ithano twina Kezia ati ni twarwa Kezia wa Kariuki Kezia na riu mukirwa na Kezia ri mwarugagira ki hihi mbeca kana mundu acha ti mundu recira no Kezia nako kari na kanua koru muno hindi iyo kari kaiyo gatana honokai ona ka honoka tokega ndikoi no ngakaikirie kiugo gikaria ruhi twere ara-ini ona ka honoka ri oguo nawe ndokaikagie ciugo muno ni uguriri ndirikuhe ruhi tukaingatwo haiya tukiandikirwo marwa githongo muthikiriria mugeni wakwa no arauga no ekuhura na inde mureheire studio na kihoro ucio thirire hau kihianaga guo itanahurwo no njurie Wanjiku wa Mbugua itanahurwo no nyambe njurie mugeni wakwa gocokire gwithia atia riu gwacokire anene to marerere munene umwe akihingiririo nja agiterwo indo ciake nja etagwo atio wahingiririo ahingiririo nja ri ithe tugigitigwo na guku tugikathia tugikunyangwo tugibutafutwo tugitunywo taimadinima kaina twari ciana nini Ngai ni munene gutire thome atoy ma taru tataratiriri thaisi ni ki 2020 nekere ndina urutithanie na 208 you are very young ni hari ari urani default twari na energy ya kuruta wira tugitunyo no gugithio uguo ri gugituika ni kurandika no gwa kameme kindo ta 9 to 10 gugithia atia 2010 tugitwo interview guku to interview twetirwo ni Moshimu Wanjiku wa Kibe ni wari munene na hihi ni amwitirie kindu atwetirie kindu by the way toka interview ri yuga ni uthikagiriria mohoro maria makoragwo guku ni nderirwo njuge nyamu ile cia uma ni ciguaga uigiririku no shamba na ndariga gwata no ihoragwo guku kana ni cia tharirio muthuri una ndimuiri teke tuigwe kana niwe kana ndio ndiko kwetherera yugaga uma na riri hundianga matura-ini ni ciariganiire no ni cio icio ciho twoka ri munene uria wari guku ri akiuga ati ndirera mugambo mwega kana kenyitagira ku kega kwetukio icoka gibutwo ndageikara Kwere ndageikara na igoro ria maundu mothe nie ri nini ndaigire mirigo thi aria matutunyire no wega muthikiria wa Kamekwe kwa mugituma na mugeni turi guku tukihura wira tukiruta wira Ngai eturathime na ni undu wa mathaa mugeni uno agoka o Thursday eno aroka twirete ena maundu maingi matari maringithie mugeni ndukongerera onake ndire no ndo akuongerera ndakena ni kunyita ugeni cia nditwega kwa Kameme ndukiheana namba ya thimu ndu no korwo he mundu urenda gotarwo ni kuyumiriria one hau kuyumiriria neana namba yaku ya thimu kuyumiriria tumeyumiririe undu ona kuhurie towe nithu twanahurio na kwaga ku lose hope ona jogwa tuigata tutiaruzaga hope wa Wachira ririkane uguo na nona guku ndaigatagwo nona guku ndandikagirwo marua koguo enga turute wira na basi akwa cia thimu ungienda gutarwo ni 07 29 54 00 thamo
atiriri kana arahabu aria Biblia ni mekira nguo ndona we ni utaukitwo ni maundu kungi maundu ma ndimutaũke rĩu rĩrĩ mwathani akĩrigwo atiriri gĩkainĩ kĩa Adamu kĩa mboeka ũguo agĩciria mwathani agĩciria agĩthiĩ agĩgĩta kũu agĩgĩta ũka magĩcoka na hau kaka korido-inĩ akĩmũria nĩkĩ wĩna thĩna gũkũ ona rwe ndĩramenya nĩkĩ no Ngai to nĩ mũgĩ gũtũkĩra rĩ akĩmenya mũndũ ũyũ hena gathĩna ona kĩrĩ ona ũhoro wa bebe Adam no na wa bebe eno ũhoro wa bebe tondũ wa rĩrĩ ndeciririe nĩ kũnyota na nĩ mũgĩ mũno agĩkia ritho akĩona kanda ĩno rĩ kũringana ũrĩa aikia ritho na ũrĩa oĩ akĩona na psychology no ũgĩcio tũnengei tũcio naguo agĩkia ritho akĩona rĩ njamba ĩno rĩ ĩkwenda mũndũ kĩmwĩra akĩmũhenereria ndũĩ nĩ angĩaregire ta rĩu ũngĩrwo atĩ ũkakwĩrĩria ũkangũruta rũbaru no wĩtĩkĩre koguo ndamwĩrire kwa gũtiarĩ thiĩte tamaka nĩ maũndũ ma miujica by the way yakwarita itherũ naguo nĩ miujica ya Ngai ũngĩra mũndũ rathaka na Ngai na kwa gũtambũra Ngai ũcio ndarĩ serious nĩ nding'oing'o oro ndũrĩ hau akĩrwo rĩrĩ koma na hĩndĩ ĩyo ndahatirĩ cindano gũthecwo kĩrwo ya kũgonio ndathecirwo cindano oh my goodness cindano ciokoro rĩu cia kũgonia anesthetic ciokoro rĩu 16 BC na mũthũngũ wetagwo William Sleepover cindano icio ciĩtagwo atĩa Anastasia gũtiarĩ na kũgonia akĩgucio rũbaru akĩkoma agĩkoma toro biũ nake rĩu miracle mwathani rĩ kũgũtha kahora kũruta kahora ũyũ ndate kwanĩrĩria rĩu nakĩ gathanwa nyamũ cia gĩthaka rĩ ciroreire hau cianyitĩte rũthĩa kũmaka itiramũrĩa rĩu nyamũ nyingĩ ta rĩu aũrĩa rĩ indo ta hĩtirĩ na mĩthige rĩ ciaciragia nĩcio irathĩnjĩrwo akĩmũmbĩra mũndũ akĩrutha rũbaru rĩ akĩrũthecereria handũ atheceria handũ rĩ agĩcoka harĩa mwathani akĩoya ndoro akĩũmbĩrĩra na ndĩreciria mwathani nĩ mũndũ mũgĩ mũno ũrĩa ombĩte mũndũ ũyũ mbere rĩ tiguo ombire ũyũ wĩtwo Iva tondũ akĩmũmba maũndũ ma mwathani nĩ maritũ mũno nĩkĩ eciririe ũguo mũndũ ũmwe ahana rĩ nĩkĩ mwathani ecirie aimbie haha akĩhũrwo mĩcumarĩ ĩni one agĩkua akĩriũka ũhoro wa Ngai ndũtigane naguo ndũtigane na ũhoro wa Ngai rĩu Adamu ũcio na tondũ ũramuona ũguo rĩ Adamu ũcio ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ Ngai ombire mũndũ ũmũhana no ũmũhana mwĩrĩ no kĩhakiri rĩ gũtirĩ handũ mũndũ akakuhĩrĩirie Ngai kĩhakiri tondũ Adamu harĩa okĩrire ũguo rĩ gĩokĩrire gĩthekete kũrora ũguo kĩrire thekete na no kaũndũ kanini gacenjirio tondũ ti ndũracenjirie tondũ athondekire macokire kũmenya atĩ matirĩ na nguo rĩu Adamu rĩ nĩ amũmba nĩ mbia amũmbaga rĩu pole amenyereire akĩharũka ũguo magũrũ ciara akĩona ningĩ akĩimbia rĩu fearfully and wonderfully made. Yes, wonderfully made. Beautiful. Haya rĩu makerwo atĩrĩrĩ nake Adamu nĩ erirwo matikare itunda ũrĩa nĩ erirwo ũrĩa mũtikare itunda now na magĩthira magĩikara wega mũno nĩ mũhari ũrĩkũ rĩu tũrathiĩ naguo ũrathiĩ thoma mũhari ũrĩkũ ĩrio ndũgũikũrũka mũno nĩ ĩrio no
riu hari ohoro kireire Wonderful medie no ri Muhari uriku wa sahu Wonderful riu tugathikinya tugacenjia huyu Wonderful made huyu aitwa Eva sasa hata si mwe Adam si mwenye aliona au be uko chonjo sasa kuna naye nani serpent anza kumkatia jo serpent ni nani shaitani akire thini wa nyoka shaitani ndo yale okuo akire thini wa nyoka jo satani akaanza kumkatia je nini ewe nasuna unanishoaje One muhari ureko muhari negetha tugage kururira ndu waje ru ko karatathi kau kangi now akamsho sasa akamsho we sasa wenda kuhega muno ri sakanyeni ile tu shaitani shindo akemera mari itunda makiudutha makere itunda leka ngwire ona matiareta ikoro ndo he itunda ri sama ona ndo ara ikoro makemo makiria ora okororaga gitunda okaria ri ona utana thuguna kihindi ogoni ta iembe ri utana thuguna ri hau niho mamenyeire makemenya mendithi hau niho mamenyire mendithi kumenya mendithi ri ni kuhiuka rimwe kwemwe ihenya Adamu akigereo Ifania kigereo rume ko hindi yo me mutito-ini Kukura tu atia guku mari Sub of Heaven ni guka kwihaka kwihubira. The problem was wetikie maundu ma Ngai ni maritu ni mare itunda ni moya mahuti ma kwihubira ri to ni mona menjaga ri matiahubirire maitho mahubirire ko matiahubirire maru wetikie ru odenda omenye njaga niki ndugo ate monire menjaga matiahubirire maru matiahubirire kiongo matiahubirire moko mahubirire haho haha kiande-ini ogone kiande-ini njorotete urithi mwathani ni ametire ndo mwathani atania kaigua niki matararia wehithete ko ndo magikiumira maumira-ri uyu akiuria atiri niki mwekire uyu Adamu erio ri nona Adamu niwe wario Adamu akiuga ni uheire ki itunda koguo ni mutumia wa koguo ambe amenya muthuri niwe uragio maundu ni Ngai muthuri na mutumia muthuri wa ba kurio muthuri akiurio we na kai mwekire ati ne ifa uhe itunda wa ifa na itunda ge hena irio ni nyoka ndu ne ati ameriro makirangwo hau makiranga story makiaria kindu no tondu nduri hone tondu riu nginya gikui citireruta no andu arume makihinyiriirio makiro riu mehere ri riu mwathani akurakara mere uria ungira mundu thina kuu riu ni akiria mundu maundu make makero atia mutumia niwe warigirie kwaririo muthuri akero atia muthuri naririo ake mutumia agicoka akiaririo agicoka akirwo kiugo kia mwisho mutumia akirwo kiugo kia mwisho akero atia rumirira kirimo giki no hatugiaga muno twina Zakaria wa Ndaro agatugia muno twina Bishop wa Rukemi ohare hari rumirira kirimo giki Bishop Mwai handu hane hatugiaga muno uga ni ndigutariria tondu mathina maria nyonete mathina maingi muno tamwe naroko ni ndahotire ndira mwacemanirie ku
na ucio ndakire bado oyo kesho akire wa juyo akire wa juzi tororo watigana saine pe wathire ku tatigana na saine uma naroko nini umakagia tona juga ni ende wa Ngai na oima naroko wathire ku Tema na konda bire kuhengeisha kana mayas kidogo oi ogekatia okiona to kwita ndabie kuhengeisha kangeri wa riu ni ende wao na mathina makeingiha mugithi ni wakorirwo riri mugithi ni wakorirwo ni warathie wega riu tene no wathie ya telephone guthie na kiria na Mombasa oitweka ikanga ni ko lift hare mundu twamenyanite wa mungi he lift githi ngeigwo voi kuma hau kuigwo voi ri he kundu oigwo voi ri gwe kundu ingira na kugitagwo undanyi undanyi niguo ndathire na undanyi uko wathi kuruta wira uriku undanyi ri nda sapraga kiria nyamu ciitagwo madafu mauma Mombasa ri andu undanyi ngamakete ngamana riu ngana tari mundu ina kabiashara nari na kamakuti handu hau ukiambia korogota cash ngirogota kabiashara ngirogota ngedia ngithukuma ngicokaniria mbeca nginengi 600 shillings cash hindi ori na kundu uri atumia na kundu ina mekio piu nikiona ya mwiri mutumia na kirauta biashara kage iko geke twikire ngeithi arafu we gathuri kaganu muno ni ndauga ane biashara aruta ira kioyana tutianire niko igane twaikanirie namfahamu sana mkumbuka alikuwa anaitwa Kibibi Mkode. Kibibi Mkode tulikana naye sana huko pande za Undanyi. Okay, muike miaka igana? Tukukaa naye sana. Tulika sababu alikuwa anataka tuhamie. Tuke na guku riu tuke ndimutware na guku bara nipeleke bara no ni ndaigua urugari wa kuria ni mwega yendaga maundu mau mothe ndio moikaranirie miaka igana tukasana na Kibibi Mkode hatukukaa sana sababu naye sasa watoto tukajaliwa kuna Sulaiman Abdi Kenge ko mutumia oyo ndio wacokire kuma ko githiko mutumia ucio ri acio yake magiuka moka gwake kwa gwituru mucii ri makianjia tari kwaria mararia makiaria makija ndi mahe time marangie ngicoka ninge ngicoka hwaini ngikora no mararia makianjia ndi mahe time ogethama ngithie nie ngimatiga no ciana ni cianumireire he ciana cia ngoria nginya ha Sultan Hamud niko ikoragwo Suleiman Abdul mokire nginya Sultan Hamud to nie ndacokire na guku magoka makingora magora tukiaria tukiguana wathire ko ciana icio ngicitho nindajirie kumathomithia no ndamaneaga mbeca magathi mageka rewe ima ko wathire ko ndauma ko ri kamwira nyumite ku reke njuge nindaikarire thi ngika ithabu ngika ithabu riakwa nie mwenyewe yogeta kamucemani ngiona no nginya ngindirie to ndatara ciana iria ciothe ngoretwo na cirie ciana muno ngiona ndina ciana 106 riu ngitara ciana ciothe iria ngoretwo nacio arafu cioka 106 ngiona ingithii na muthire ucio ri Kenya ngimari o corona county corona yakwa twikene ni ngitwo ki kuma hawathire ko riu baba taifa ona ndoka hara kiria Sultan Hamud riu ndajire gucoka na guku ngingira ha hetagwo Mulolongo arafu Mulolongo no marori ma Mombasa marugamaga hau na Mulolongo hari biashara nyingi muno nginya itari njega wewe arutagere ko ikare ha Mulolongo mahiga tondu mekaga atiriri mahiga hindo niguo gwakagwo mahiga mau magana ku mahiga na mithanga wene gufokera mahiga gufokera mithanga tugifokeranga riu niguo ningi hau ri tuonanire na anja wika
aba Kani de tikore kana ni moe Ndona getumanira ukinjira ria mbere tuthuketio tuothe ni Yesu tumeme gutire kana ruta wira kuri kamutumia mega ikumbi na ne kahorie kuri kaigirwo kiugo ka ucio ngi eganyithaithira kuka karangirwo ni ng'ombe haba ndo itangienda maiguo wauma wanza ri ni tuikara nake tuikaranga nake kuria murorongori agikinya handu heo akigia mbeca kungira agithuka aituika ni agia mbeca riu kungira na agia mbeca kungira ni twanjirie kugiana na twagiana na twaria na nduri we akiuga ru ana akiuga na kuna ngiona nima kenjira ni yahikirie no gotuika ni wahikia na ciari ake magiuka gwituika nini ndahikirie ukiuma weta muthuri mugikuyu no ndio mira hindi yo ni twathire kwao gicagi nginya muthetheni no he kaundu karanjira atiri we ukiririe we hinya ta nguye kiruga mwaki ikwe hinya ngegeria kwe hinya ria moni ndire hinya ri thiku ta ithatu ri ngeja kwa neta ndiraririma na ndiraririma one hokamuti ndarima na ndiraririma utukure ingeka tundu ri muthenya ringita ko ingeka tundu ri ngakonde muririmu haya ona muthenya niguo ndiro gutuko niguo ndiro ndiro ngecokanie mwenyewe kwindi njiragwo ni athure itura riu he muthuri witagwo Kimeu ni anjirire na ni anyonire wega thiete na rifa thiku igiri githi kuingira nyumba haya githi kundu giagitindire ugitigana na ihiko ici riu harenda utuko niguo ndorire muthenya umwe utuku gitigana na ihiko iriku icio gitira na wanza bahati mzuri riu tutiagite tungiuga ati ciana tondu ciario ithatu Nawe ogothiku ngiura riu ni gwathira thogonoi aca ni ndathi thogonoi akire tene niguo ndathire Mombatha ngikora riri mwana uria mwana wa riri wa muhenga baba no augirite atiriri mundatezi na omo manacho kamani ngikora riu muhenga ucio ri ogothi thogonoi ndiathire na thogonoi ona thogonoi ni gikuhiriirie riu ogethi Mombatha tugo ndagithire na Mombatha ngikora Mombatha ku ngikora muhenga Mombatha riu ni ku we Mombatha ku ndambire guikaranga ndunga unuse na kuria kenda na nduonaga Lawrence wa Gasha na Roja ku Mombatha matia kiri anake riu anake ni ngukitindania kiri tumianake tariu Roja ucio wauga ri tondu ndacokire kumumenya thutha-ini ri kiri o kamwana ndi ndakoretwo hindi ya atuika kiri mwanake nditio mendagia mai alikuwa mzegazega mendagia mai ma mugogoteni Roja ni na kuri hindi riri twi ndari na hinya riweri ndio etwo ni mugogoteni athiite ri mugogoteni ukamuoya riu athiite augite mbu no emugogoteni iguru hari anyitite mai riu mena guku thi akururitio uguo no ndakionire gwa riu wathi ku gugika atia Mombatha Mombatha sini kutulia waruta wira uriku si mimi singefanya uzegazega garden ku matumahu uguo gucoka mahua kwa muthungu ni kwa arafu taru murafu ya ndautagira wira ri andikitwo ni Said ora umete na kuria Oman Arabs ocio rio kani uhoro ocio Oman Arabs riu oikara Mombatha hau makorona tunyamu twega muno tonde rimwe ndakaro nyingire nyumba tunyamu tucogetwo wega muno tari twa dhahabu uguo tari twa kopa kanyamu kana uguo kega gacogetwo rugo we Mansolo okode Mansolo ndiye ndako ndie na mundu ngeya birika arafu ya mwarafu ya birika ngemeto birika ndathi kumiendia nigunyona kana nguona cia kuhenereria mundu ingihikia okendia haya ngendia birika ngiona tofe ngiura ndora ri riu ngicoka mwena uri ungi wa mtu apa niguo ndaikarangire mtu apa ngikora muthumuire twetagwo Zainambu Madao Kamenyone Sensei Institute of Technology matikore tona rugano ni hindi gukuhagiriria nuthuri bururi no gutigwo tutangikiganira studio no uthirwo riri no tumenyire no ri waima Mombatha okire ri uthiete thugunoi ndama thugunoi gwika atia ndira utwara icioro
weka atia Thamburu weka atia dauma mabatha ri nindaikarangire muno mabatha ndo mabasa kuingia rahisi kutoka ngumu siku tuko na Zainabu tukakaa huko na Zainabu sana ai mako githiko alikuwa na babake anaitwa Kajembe na kutasa kwa na Kajembe tukakaa na Zainabu na Zainabu kisha mambo ikaenda hivi ukatana silikuwa sasa nenda pale ya Mpeketoni sasa mambo ilileta kizungumkuti ndio nikaona sasa hakuna haja unajifinyilia kwamba naomba uwezi tuongea sana mkutano na babu zake na zake sangazi wake tukaongea ukaenda wapi ikashindikana nikasema mimi siwezi kaa hivyo mimi mwanaume haya ukajitoa na mtu anataka kupata watoto nikasema siwani tena lakini lazima nipate sasa maisha sasa halisi ne wale unyina idero kile uone maisha hapana si niko Mpeketoni nikaoa msenangu no ureke toro tigera Mpeketoni for now sasa gutura ngari ri miture nigetha na wathia maingira ri makaigua mesa o metagwo wathi na no nyingi no ndimahoe riri he ngari cia twikite ikorwo na dustbin ni tiga gucuri ha murango-ini hari ndiraingirite muturathi uingirite dustbin atia never had na dustbin ina makoro ne konorio tondu rakora ina ki ina makoro mama na ke muthi ina kihindi ke yembe muthi ne tiga guikia irigo nja ikoro ria irigo nja na dustbin ye hau na na kionorio hari twakorete ina nginya tundu dustbin yo riu athi harukitie mutwe kuonoria kuingi kwina bata muno cikara kionoragio ni mahoragia muziki areme muziki akaingi nio makoragwo makihurira ndereba na ikanga koguo ni ukuga ihorio ukarumwo karoshuoke nawe waingira hau ri we waingira gukuo ri wambe ngoro-ini yaku wambe umenye ngari ti yaku tutirarega wathane no tafadhali nyihanyihia mawatho nyihanyihia mawatho ekora muthimba ithio ngeingira nginya gucirie thigara ngari na ndaroge na ni uru muno to ando nginya makuagwo ni Uber makaguciria thigara tegithi-ini na kuri angi tiga kumenya na andu acio we muthi waingira ri menya mundu ucio mwathi kurigania ri ti wanyu tiga kumukomera tiga ti wanyu we wirungarire atia na please tiga kutinda ukimune mwana na mune mwana wa boy kare thiri ukariganirwo ukamakua ya thimu ukamakua ya thimu ari ona na mwana ungi kwihoya ri ogo ne matatu waingira ri please ndakwihoya tondu rathi kundu kunene ri tiga gucenjeria mwana ngari-ini mwana ni agogicinwo ni mathugumo tutirauga ndagacinwo tutirakiuga mwana acinwo no uria gwika ri tondu hari undu ungicenjia mwana okona gicenjie giikare ruthingo-ini tondu ni kuona ningi kuria waroria mwana abotige ona ni wakimucenjia tutirarega mwana ni acenjio wa mucenjia kire wacenjia waigaku tiga guikia ndirica iguru ona ti ndirica-ini o ka dustbin kauga akiria rika na tikioro kenini kenini gitake na thina uraigua ngiario ona no andike gwetete andu arafu rogo ni wage uguikio ku na ni ku thiini ira ndereba ruma wiki atia rogama tombe tucuke na ngikorwo ndereba ni atikira nake aiko ni wakwanyu auga ugiikie ka dustbin ri kau ri tiga kunenganiriria uyu anengere wi haha mbere niguo nake anengere ucio ya eke magikio uria makwenda na tondu ni ramwake igurana ri na tondu we nduracenjio ri urajira ati
Pero tu ora se jera que no te se menacio. Que si menacia ali. Dio ka no wa heto. Nugo aiki haradas tibiri. Ne tiga korora niki. Todo ariri. Agiri ona. Andå a me ngari nä tianyu å coka wanjie kå no å ngä kå ne må gate kuma kå rä a thutha atä å gä tumå re å gä atä anyita tiga korora nä kä Matatu industry. nä å ä majangwa må ciä Ona ndå warie cieke reka ngå he å horo tondå hati tå theke akinyire kä akinyire tha 8:30 cio tuko na Ben 10 akinyire tha 8:30 rĩu akiuma kũ ithuĩ ona tũrarĩ nake koko kwa kabaru rĩ kabaru ndĩtĩ hĩndĩ araka nyũmba ithinga rĩrarĩira koguo niĩ na ndauma gũkũ rĩ ndĩrathire ndĩrakora arĩa no ĩkĩrĩ kunyorokia nyũmba na coka ithinga ũguo rĩu nĩ kũrarĩ na thĩna tondũ ndĩrakorire kwĩna inegene majangwa rĩ nĩguo andũ marĩa rĩ ithinga no ĩrathi na mbere kũrĩ marakima kũrĩ mararĩa hararĩ maĩ na mĩtũngi tena hau na cai ũrarĩ mũtũngi-inĩ ura andå mekũnyua agĩthi gũita maĩ kũrĩa ndoro-inĩ rĩ nĩguo arĩa me maĩ-inĩ makorwo na maĩ maingĩ ma gũkia ndoro rĩ araitire cai na nĩ mũhiũ majangwa no ti kwenda arenda gathe tondũ arĩ harĩa auga inyue marora inyue famĩlĩ ĩno nĩ mũnjethaga famĩlĩ yake henjo nĩ mũnjethaga na niĩ ndikoragwo na ũru nake famĩlĩ yake henjo nĩ mũnjethaga no majangwa ndaramenyaga arang'auria mũtũngi wa cai rĩu mama mama wow arang'aura mũtũngi na kũhoro cio ũrathira niĩ ndakinya rĩ ũrahorohia harĩa ngima na kĩrĩa na nyeni ũguo wakinya thaa kĩndũ thaa ĩmwe rĩ kũratuĩka kabaru auga andũ matikũinũka nĩ ũndũ wa ndaci ya kũmia nyũmba tawa ũrakio rĩu tũrakĩingĩra kũu thĩiniĩ rĩu no nginya nyũmba ĩkĩrwo ũrugarĩ tũrakatika wawiri ũrainia mũndũ waku niĩ ndĩrainia majangwa no na ngĩmũinia rĩ kũrĩ andũ angĩ maranyurĩra ritho tumia itũra tuinete ga muno no rũrahũra cia wanganangũ tuinete ũguo tũkatikĩte rĩ majangwa rĩ bahati mbaya rĩ araranga taritari ũrĩa ya gathe kaĩ nake ũyũ ararĩ wa kĩero gĩtune nĩguo ndĩrarirwo caitani ndio no ũramuonirie mũciĩ wakwa aranga taritari ya gathe rĩ gathe akĩoya kũgũrũ ũguo nĩguo akatigari taritari ĩratuĩka gathe agĩthi gũikia rũhĩ ũguo aringe majangwa rĩ kabaru rĩ aranyita guoko kũrĩkũ gwa kabaru majangwa nake arepĩra araringa kabaru mũndũ ũgwĩtwo gathe rũhĩ rũrũ gathe arauga niĩ ndĩrona gũkũ nĩ gwathũka ndĩrahiũkire ndũrĩte ndĩrahiũkire ihenya ũratiga mũtumia ndĩrona nĩ gwathũka atarĩ mũgĩ ndathi gũthitha mũrango rĩu kũingĩra na gwĩkunĩka mĩrengeti ndakĩrona nĩ gwathũka gwakenjia hũĩ rĩu niĩ ndiũ ũrĩa kũragĩthire ũratiga mũthuri ũrĩa ũngĩ gwĩtwo majangwa nja majangwa reke atuthane na athuri haro ĩngĩigua nĩ ndaigua amanagania ngirĩte ũguo rĩu agacoka kĩndũ thaa 8 agũthagũtha ndahingũra anjũrio thire kũ ndamũra niĩ ndĩraririkanire tũtinahingĩra ngũkũ ndauga njũke ndũreka na ngũkũ nĩhingĩre aracoka okuo aramera atĩrĩ mũthi mwarie na mũthuri wakwa niĩ ndigũkorwo na kĩguya gĩthemba gĩkĩ niĩ ndĩrauma ndĩramũbuata thaa 8 cio inyuĩ mũtigĩkomete thaa 8 cio tukũ thaa 8 cio tukũ rĩ tũkĩhĩtũka rĩ tũhĩtũkĩte ũguo tũgĩcoka ũguo tũhĩtũkĩte ũguo tũgĩcoka rĩ thaa 8 tinginyu mwĩna majangwa tũcokete ũguo rĩ ũrĩa mwacimanio wameretia biringi rĩ na akĩuga mbu niĩ ndĩrokire hĩtũkĩte ndorete ya mũgũnda majangwa nake roka ingĩrĩte nyũmba na ndĩramũbuata tũraingĩ rĩu kaĩ niĩ ndirario na niĩ nĩkĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ majangwa ataranjarĩria ngũigua akiuga maiyũria nduna ongĩmuona
Hapa ingia hikirio na ikonia. Mutumisho akoretwo agithaka thinema for 25 years. Nko muthakithia. Na moko. Nero tubage kuingira kuria. Maigire na Tabitha Karanja. Magereha. Reka twarie na rĩrĩ. Mutumia wetagwo Mary Mokindia. Namwona? Maigirani na Majago. Ni kiwenda guthukia iruga we. Ni kiwenda guthukia iruga. Umarwe na rugongo. Omenye tondu ana tari itheru ongeri uguo. Angehetia arandi kou. Hena Esther Passares. Wa mbere umenye etagwo adopt right kana etagwo ate ya matawa. Botiga nake. Rĩu ni wa matawa. Esther Passares ni wa matawa. Umenye angeigira kou. Ngirite ndera na hina. Wa mbere nie ngiuma guku nginya mucii. Ingikora thani 10. Kuya irio. Thani 10. Na mahua. Iciko twendi ciothe cikiritwo kiondo. Tutikwenda macira but for sure she can attend ni undu wa miake arutite kiria. Kira. Ni kore orathi. Ohoro wa meci andu urekage ukaheo tiwo heanage. Ucio rama turi mwita tuhe horo wa njorua cia kothi. Toma biru yaku kule ona murugamiriri wa Beyond Zero Marathon, Her Excellency Margaret Kenyatta. Uwe shiri turoiga horo wa corporate makari hagiriga na rimwe. Leo ta imagine riri. Her Excellency Margaret Kenyatta ri akorete Majago aku. Hata kire na thina. Wira ni wira mundu anyite raini yake. Aithe ni roiga ndendagia thungura. Ndwe hado ndoye. Na ndo ne mararia. Magiro mariganie na Majago. Oiga Her Excellency ukoga riu nie ndogamirire Beyond Zero. Tabitha Karanja, founder and the MD. Etagwo Kiroshe. Yes, Kiroshe Industries. Haya, Aida Mushina. Na moka mundu akawa. Roga merire Cumis Mineral Water. Haya, microphone ro kone yano. Evangelist Ruzi wa Gojiri. Nero ginya ho ere atumia acio. Na ho ere irio. Haya, Modoni Kirumba. Our former business. But I was hyping this program. So it's complimentary. And I sell rabbit. Ona ugane complimentary. Yes, complimentary. Haya. Majagoa Kihenjo. Tone kuga ginya muthuri. Ni kuga muthuri. Ni akire gucambithia mundu. Eze ni wega. Ni kuga muthuri. Eni. Ona tondu we ni warakiandika speech iri ikwario ri ekuga atia. I act with my husband on Super TV, K Kameme TV. With who? Asiage? With Mokogogo. Kangenga. And my husband is mid-morning presenter. Ero aterere. Tell us about the comedy. No comedy ni adagia mono. Anatumia ta Oprah Winfrey majere irio guo. Leo igere ni meragwo. Na riu ni hatu aterere ikinya. Makerwo riu uria gicugo kire kirori-ini. Ndio kuga na githungu. Uge na githungu. Ekuga atia. The boys rided from Rory fell down. Rory for bread got accident. We ate. Stomach. Abethi turako. Ana tukienda. Thamu goje tigarite ndagika 13. Ni njega. Kanona nate. Atumia mama toro turako. Eni. Atumia mama gitwaro turako. Majago athina turako. Enau. Jane Supu. Kamatiri. Wona ingira haha Whiskey River ri. Hakiri muonagia atiriri. Agatheria roi. Mundu wothe wi kou ni muthini.
riu cigacoka ikamua ni atiriri mundu othe wi kou ni mucongi aya niguo mbia cionagia mundu aya ara maingira katika manyumba ya kujivinjali na raha mstarehe simonagia mundu othe wi kou ni muthini na mundu othe wi kou ni mucongi aya haya ona Paris wa Wiskeriva makone mucongi makone mucongi haya na magikara goguo na wa makiria masilva na no we dagi we na mafati magego haya akoneke muco haya na niguo mundu ona atare kachumbari aca ona ka wena bia ona gando ma so atare agorana haya ukona rege mari acongi egethio guo ri ugetia kanya mungiruma hare ha George hare riko hare he George ya thondekwo wega na kamukimo keho kamuka kareho kautahutio kaigua atiriri ona ni gutuma manager ni urume ugacoka karigua atiriri andu maguire niki andu maregire mwathani nie na ngira thota ario kareherwo thota ikaga bioshu ugakunura wekira wekaga kirathini igakinya gatagati ugaciria reke gwika ati ukareko ni mwendagia cai riwa ni amukundi ni mwendagia cai maigirwo metha na kabare cia haria ni kuri cai kareherwo cai gakunda meri riu metha yo ina unau akaugeheria hena mukundi na JB na shoti ni undu wa kumanengereria kindu kingigwa patikinyagira thi matikinyagira thi ndaicio matigota ukijira thi ona hatari mundu mangituma thi ri andu acio maikara uguo ethi makiorio mukwenderio kiri hetu waya maheagwo niguo ungigoithia capiri ukaruma na kawaya makamba magetia cai oro nduri hau gwetia cai ri makona atiriri andu aria mekuria ri ni ta maraikara wega no ti acongi no matire kindu haru makagwatire he thoteria na makamba guthinekera megathi na thire megathi wega niguo ndikaiywo eto ni marona no makeiywo no go mugathe ni waziringi bote makona atiriri nyororo megathi no hana nyororo ri na tutiro tuko tutikiria tutigukiohererio guku ri he thoteria ngitayo makaigua cukari cio ndagitari maregete horo wa cukari mwingi ni gushoot eke thote eno erure hani atia gakuneko mako yariri makorathimathi makorathima gakuneko na gatire keo warathi wake nina kunda koguo nä ga process haiya nä kä o andå makäraraga gå kå maikaranga makona atä rä rä ithuä tondå mambire kå hå na rä u hau makuä harä å ndå maitho manjägia gwä ka atä a kå hingå kana makå må rä ka wega itarä må honoku na maå ndå maingä må no kå må rä ka wega makona atä rä rä tondå gå tirä handå marathiä rä na nä gå tukire na nä gå tukire rä na ningä nä marenda makore ciana cia koma rä nä meke atä rä gå cira na må tumia twakorwo hena gacå kaira makona atä rä rä methe kazi ni nyai maciunane ciria gå kana nä gå tå manwo mau nä matunda megå tå manwo kå mametha bibo matunda makarengana makona manjia kå rengana rä matunda macio nä å kå hå hita makarengana matå mao makamera atä hä ndä ä yo mekå negenete makä ingä ra tå tirenda inegene å korwo no mwokä ra må kundi DJ yongerera rwimbo ni urarä hwo rwimbo rukambamba kazi nä ndä ndä ambate hatatangemana rucio DJ Mo one marä te mdogo å guo rä haya å mwaka uga atä rä rä ĩtwo nä twathiä rä må thuri å rä a nä kä arå gamä tie harä a kaunta wä na må kwanju ta må rehe twarie nake ora mena jaki adaneri kaigä rwo hau å guo okiuga netigiara mugeithia ngeithi cia thuri ni tonginya kigeithio ndu ni muthuri tari angi makamwira makirekia kumugeithia uguo ri makimura hi tot me hi double me tot me thomithia tot me double tot me thomithia maita meri double tot me thomithia maita meri mathu magithomo uguo ri muthuri andakina ha metha-ini
Aria mauma kore ari. Achongi. Mauma kore ari. Atheni. Makajia guthakara. Othe kana. Andu othe riu. Nimajia guthakara. Andu othe. Wa ngoro we mbere. Okona jamba cia njogu katia. Hau no kuona igago ria ndagi na mbere kuona gatari riri. Take paro. Nimajia guthakara. Nimajia guthakara. Thakara ima. Thakara. Lawe ona ndondo gethirite. Hei muthuri ungi muthuri na umana. Umugweteti hara kaunta-ini. Muthuri ne hera. Rehei muthuri ungi. Muirairo hanini. No kirehe muthuri uria ri. Ukanira ino ria. Ndio hari no ura. Hoka thuri ri. Yes. Ni muno ne njia. No mbere ne amba kugwa. Oy uramarehera muthuri uyu ri. Peris ri. Akigirwa guo ri. Karuhi. Kieka. Tika ikai. Chonoro ajaibi. Rego thukire. Nenda cigana. Tigutukire kindu ra mugwanja. Agacoka kamuria tiriri. Pere citagethie wira riu kana guguthie atia. Makamuria tiriri. Mwiritu uyu. Nda wira handu hangi. Oke muci. No tuthiete. Turi no kare. No tuthiete. O kuria mudogo guo ri. No igwa thuria mau makarondo. Makandeta kuingira dieta. Akireta dieta. Haya. Ona igwa nari kwa karuhi. Na kere akariri. Akaririma. Akaririma. Ni wagira kiri agira ri okana kaikara ha. Agoka hau. Haya. Agoka kaikara handu ri. Tuonta kindu ta kia miti. Na kio uri umariganetie ri. Agoka tutana to umana bole akana kana ngoro krichigana. Igiri kana ithatu. Hende oneke ne biru arariha. Ne kae nacio mutumia ndenda guikara uguo. Muneani akiuga. Wega. Ndungirega mbia. Maikarĩte arĩa mokire tene rĩ. Cũcũ arĩa marokĩte kĩama harĩa ũguo cũcũ wa ũrĩa marokĩte kĩama rĩ. Rĩu aya mũkundi rĩ. Mbere nĩ makuonete harĩa cũcũ wanga nĩ marokĩte kĩama. Maikarĩte nguo ndaihu. Maikarĩte ũgokaga magweta atĩrĩrĩ. Tatĩtĩre tũirĩtu tũrĩa. Tonyihire. Kora thaka na irabu we. Roe borosikete. Ona matikuga akirumba. Acha. Hindi roe borosikete. Toire tutogoka. Toire tugoka kana ne toinoke na tuoke mane gethirire. Akere toire tutomara mari. Ni togoka ni kora robo ni kora robo. Ni kora robo ni kora robo. Ni kora robo auga he. Ndatikira maundu maya. Ukatoine. Kaka kora toine. Ni wonaga no kwina marina mena toire tu. Tetema. Uthamwani ne toire tu. Tetema. Akori eno robo roro. Ni ithe tu tetema. Tetema ngori guaga. Makare tetema. Leo hari akiriumanira ri. Ni kore haragana. Ni kore ke haragana. Leo nenda cigana. Neke ndo thaa 10. Jesus. Ciaro cinde. Leo ndo wakire tukamwe kare mwira atiriri. Niguo amenya ni ndu ahinguke maitho. Tanyitira magego ma matikagwe ngeina. Ake atheka. Ai atheka. Na ndaraciria. Akoya kamaikia muhuko. Maika tetema. Wapi duru. Tanyitira maya mangi. Maiguru. Aikia ke? No gutetema maratetema mathiete guo. Utigo gikia. Utikete. Akiri thaa 11. Magacoka ha.
magacoka hara ite-ini no ndauma ona ndakomyane kia raiga muhu magaithie na mbere na kuria regeca magathie na mbere kuria regeca haya lau haha ikomi-inĩ rĩ thinacara-inĩ rĩ ndanĩkĩre kĩndũ irio itigĩthirire akauga kanyama karĩa karatigarĩte nĩgoke gakaigwo ha makarĩa rĩu haha nĩho mũndũ arorea na njĩra ciake gagatinangio makarĩa gagatinangio mũndũ agakĩinũka mũndũ akainuka ageke atia kari thaa cigana makariganĩrwo mũndũ nĩ na kwao makauga atĩrĩrĩ handũ ha ndarikana gwitũ rĩ ũtararirikana gwake yothe no mũthuri kaingĩ nĩwe ũtaririkana kaingĩ nĩ magakũririkana athuri kaingĩ nĩo mariganagĩrwo tondũ ũraririkana gwitũ na ndũraririkana kwanyu rĩ ũkathiganĩrwo nĩ thũgũnũi reke nĩmwe nĩ kũriganagĩra reke twetherere handũ mũkuona kũ twethere handũ tũngĩrarĩrĩra gũkie mũgũthi kũ magakinya na hau kũrĩa marĩingĩra na kũu ũguo magetha gĩtwe maingĩra rĩ nĩ moaine kũrĩa ũyũ ũngĩ rĩu ona maikarĩte hau makĩharĩria rĩu nĩ kũingĩra nĩ ngũkoma rĩu gĩthaa gĩkĩ rĩ gĩoka gĩkomete ũguo rĩ gĩacoka gĩkaigua kĩagũthagũthwo gĩtirarikana gĩokire na mũndũ rĩu kũrora ũguo rĩ ona ndũĩ makĩgome mũhu no nake nĩ arutire wigi rĩu akamũria atĩrĩ mami nĩkĩ ũreka gũkũ nĩ mwainũka rĩu rĩu mũndũ nĩ aharaga na ecoka na njĩra yake rĩu ũmũthĩ nĩ ona mauma nao wanjia Monday no mũrango rĩu mari Friday wengĩ nĩ ũgacoka kuo ni kwĩra pole nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩahanĩkire Shaitani atangĩkũrekia renda-inĩ rĩa athuri agĩte akũindĩra atĩigaga atĩa Sami indo tũhĩtu itu twanyu nao na tũirĩtu twakwa mwanene twakwa mwanene irio nĩ irĩtu tũtarĩ ndĩ mũndũ agĩkora gũtirĩ handũ atarutagio kuma ciana mũtumia mũthuri aciari very mannerless people nao matitoboraga Sami indo haha nĩ endete mũtumia wake ithuĩ twendete mbũri ceceni ya gũthikĩrĩria angĩthiĩ ceceni ĩngĩ ceceni acihũrĩte gũkũ Kenya rĩ Gamuna yake rais kimu yokithĩtie haha kabanga iyo ngĩrathimwo ũmwe witũ mũrathime nĩkĩ ekĩte iro haha waigua baby top twarairwo no Friday te akĩruca raita baby top akĩruci haha ũguo mĩtambo-inĩ tĩ nĩ baby top nĩ mwana ũrĩkũ igĩrĩirwo handũ igũrũ ciana ciĩ mũciĩ gũtirĩ mwana wĩ studio thaa ici mĩtambo-inĩ ũkaĩ mũthikĩrĩrie redio tarĩ akameme ndũhingo redio yaku igue redio ikoragwo kuo igue nginya mũrĩmo redio cia mũrĩmo nĩ andũ agĩkoro kĩhenjora nĩguo akũrire rĩ mũndũ akũrire nderere anake marute wĩra kareka agathaia marute wĩra mũndũ akaharaganĩra studio ngira studio na mũkwanjũ kũrĩa irio cia mwana Johana ndathie uke na kũ ũrĩa atĩ mwaine na arate nĩ waine na aini Zakare wa Ndaro na rais kimu atĩ nĩ wa kĩrathi kĩu nĩ gũkua arakua nĩ gũkũra ndarĩ aigane tao wa mũhĩnja na nĩguo ihuririe mũcene na mũndũ mũka mehe kĩhenjo nĩ ta mũndũ mũka
pa nä atä atå toä ndio nä kwanja ndarathama gå tiaga koguo twakä irwo må tä å tarä matunda må tä å tarä na matunda guo ndå ikagä rio mahiga nä ihä sande akaigua evangelist wa gå cia kä hunjia no ngä muona kwanja ekå Kai wakwa ngiye kuga haha atä njä tagwo evangelist ruco wa ngånjiri ahonokithä tie igana nä andå agä korwo nä å ru må ndå na ndangä hä ndä ä yo ndarahoria redio na hä ndä ä yo ndarahoria redio hä ndä ä yo rauga å guo araria anä rä irie biå arauma anä rä irie biå igue makä geithia Irene Montete matithi mamå he wä ra ikarage kå u matinda makä geithia Irene Montete na Irene nä må mathai magä te gä kå yå mangä geithia må ndå å ranyita å rä a arerwo matå re no kabi gå kå må ndethe nä mbarä ciao ahinyä tie nä mbarä ciao ahinyä tie agatigia mathai ma ngwaci mwega mucina wa kiumisti mwega mucina wa kiumisti minrota ithe tunyua marowe ni na tutuirio na marowe ri turi twageithio tabulukiti hau mucina wa kiumisti mucina mwende wa exhauster ucio ni wira mwende wa exhauster ri tinda mukiuga ati mwende wa exhauster na ko nä irio arugaga må kä må tå rie må må geithagia haha no mwega rä u inde må kiuga må hä ndä ko tangä ra maå ndå merä kå ruga na kå hä harä nä kä kä na bata å coke tuge horo wa må hä ndä haha twagweta njå gå na wa gä ceha magweta ningä wa Dr. Manyari atä nä arathä two å kä må ratha arathä two nä agoka nini å kä må ratha tå karumwe andå agä korwo magakå iguä ra gä korwo magagwetherera magagwetherera mahä tia wahä nja nä å ru wanora nä å ru wagä a cäpu nä å ru wakå ra nä å ru na wakua no å rarumwo wanyiha no å rarumwo atä wä kaga ta mwana na nä kä o wä må nini andå arä oraga ä kwanja agä thikwo må kingo å cio oraga naä ona ona akä hurå ka atigoraga naä na muoyo nä wa Ngai